na makiria mothio gĩũke wikare hau ũthikĩrĩrie ũhana nĩ kũrũmĩrĩra ũhorerete nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekumaka kana rende kĩbasi rũthi wa thayũ magwa Kĩgoco FM hwainĩ no tũrainĩkĩrĩria cio na Ngai athiĩ na mbere na kũrahwo tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Rĩrĩ tũkoragwo haha thaa 9:20 na nĩkĩo tũka thaa ici. Share video na wewe YouTube, subscribe channel-inĩ ĩyo nĩgetha ũkamũkagĩra notification every Friday. Yes. Tucuthire tirĩ na nĩ wendirwo toko gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩatũmire ũhike toko nĩkĩo hike hiko gĩkwo na thĩna tũtirakũra ũguo tondũ ũhike na mwena maikĩ kumĩte mũtigane no nĩ tũgũkũhe prayer item nĩgetha Kristo ũndũ ũcio ũhoere nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere rĩ Ngai ekũrathima na eka maũndũ mega nĩ maũndũ maiganie so nĩkĩo twĩ haha barũthi tondũ wa gĩtũmi kĩu na tũtananjĩrie barũthi ũhoro wa arũme 10 arĩa ũtabatiĩ kũhikĩra rĩ kana itomiria njũru cia kũhikania rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Kĩngiriki barũthi kwĩ wendo mĩthemba 8 twambĩrĩria hau kwĩ wendo mĩthemba 8 twambĩrĩria hau kwĩ wendo mĩthemba 8 twambĩrĩria hau wendo mĩthemba 8 tondũ tũingĩra ũhoro wa wendo rĩ na ndũĩ mĩthemba ya wendo rĩ nĩ tũgũkũhĩngĩca so tondũ ingĩra ũhoro wa kwendana no ũbatiĩ kwenda no ũtabatiĩ kwenda wendanaga nĩkĩ tũbe tũthũthĩrie rĩ mĩthemba ya wendo nĩ igana koguo tuga mĩthemba ya wendo nĩ 8 no mĩthemba ĩrĩa yũĩkaine mũno ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ 4 ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ 4 no yothe nĩ 8 koguo reke twambĩrĩrie tondũ haha twĩ kĩhiko-inĩ rĩ twambĩrĩrie na wendo ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa kĩhiko na andũ aingĩ nĩ mawĩtagwo agape love na bũrũri kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ ũũ nĩguo wendo ũrĩa Ngai erĩte mũthuri ende mũtumia naguo na wendo agape rĩ nĩ unconditional love koguo atĩ mũthuri ndibatiĩ gwĩkĩra mũtumia conditions atĩ ũtangĩko ndigũkwenda nĩ tondũ that's agape love is unconditional love ucio nĩ wendo in fact nĩ Paulo akĩandĩkĩra Efeso harĩ kuma 5 mũhari wa 25 gire inyuĩ athuri rĩ atumia mũmendage kiugo kĩu nĩ agape na wendo ta ũrĩa Kristo endete kanitha wendo wa kũruta igongona atĩ mũthuri nĩ ũruta igongona tondũ mũtumia no nĩguo bũrũthi andũ manyitĩte rĩrĩ Ngai atanakinya kwĩra mũthuri ũguo rĩ ũrĩa wambire kwarĩrio mbere ti mũthuri nĩ mũtumia akĩrwo enyihĩrie mũthuri arabu mũthuri akĩrwo mwende koguo ũrĩa wambagĩrĩria ti mũthuri nĩ mũtumia kwĩnyihia mũthuri akamwenda hau nĩho guoro korwo ho by the way tondũ mũtumia bũrũthi mũtumia mwĩnyihia atĩ mũndũ tangĩmwenda no mũtumia ũtũĩ kwĩnyihia mũthuri nĩ ũkora rĩngĩ kuna icio cia korwo mũndũ kũmwenda koguo wendo wa mbere thĩinĩ wa Biblia ũgwetetwo wĩtagwo agape love it is nĩ sacrificial love unconditional love ũyũ nĩ wendo wa Ngai ũyũ nĩ wendo ũrĩa ũkiragĩrĩria ũyũ nĩ wendo ũrĩa ũtandĩkaga maũru ndũigaga maũru ũyũ nĩ wendo ũrĩa ũhumbagĩra mawĩhia mothe ũcio nĩ wa mbere agape love wendo wa kerĩ barũthi rĩ na iguo nĩ mũritaritũ hanini tũwĩtaga eros nĩho tuga erotic love nĩ wendo wa kuonana wa wendo nĩgetha atĩ mũkorwo na mũndũ gĩtanda cio nĩ maũĩ mũno nĩ ũhoro wa kwendana nĩ ũhoro wa sexual personal desire no wĩtanĩtio na Ngai arĩho ya wendo ĩtanĩtio na Ngai arĩho ya wendo ĩtagwo eros yarĩ Ngai ya wendo ya Kĩngiriki so sana rĩ ndũkoragwo wĩ wendo mwega tondũ wĩtanĩtio na Ngai ĩngĩ na warĩho nĩgetha tu ũrenda mũndũ nĩgetha tu ũkome nake that's eros love na wa bata wendo ũcio ũngĩ na wa bata mũno naguo rĩ nĩ filial love nĩ wendo wa nĩ brata twĩ nawe twendanĩte filial love no arata nĩ wendo wa nĩ brotherly love nĩ wendo wa arata tondũ ta wĩthi wa Kristiano kũrĩa rĩ no korwo mũndũ ta mũndũ gũmwendana na filial love na haha nĩho barũthi hakoragwo thĩna tondũ mũndũ ta Peter rĩ hĩndĩ Jesũ mũragia atĩrĩrĩ Peter nĩ ũnyendete Jesũ mũragia atĩrĩrĩ do you agape me no ĩrute igongona nĩ tondũ wakwa Peter acoka aririkana ũrĩa kanĩria Jesũ akamenya hau ndingĩhota akamũcokeria atĩrĩrĩ I feel you so ndacokagia ũrĩa ũragio acokagia opposite ya ũrĩa ũragio so feel rĩ nĩ wendo wa arata nĩ wendo wa arata nĩ harĩ wendo gwĩtagwo storge
Stoge love. Stoge love ri ni wendo wa family, ni wendo wa mwana na muciari, andu a family imwe mendanaga na stoge love. Tu ko ni muciari na mundu ni stoge love. No menye mutumia ndungikimwenda na wendo uyu tondu ndore hau tondu muciari nake. Asa no nginya kimenya wendo ra mwenda naguo. So wetagwo stoge love. Wendo ucio ngiri ru macio no mana maria common. Macio no mawendo maria mana ndore moy meini na ni mabata muno, ni mabata muno tondu nginya umenya atiriri ni ndirahikia mundu ndimwendage tari mundu witu. Ni ndiramubatara ndimwende na agape, ndirabatara at least ona filio haria ona eros no irabatara ni kihiko-ini. So kihiko-ini na maya matatu no marabatarania na ndinambĩrĩria na eros ndambĩrĩria na agape. So no wega tuige agape mbere, eros tutanamirehe. How is very important. So wendo ucio wa gatano baraũthi tuwitaga rudus. Kaibena marito wa family RUDUS rudus. Oyo rudus ri nĩ wendo maigania muno, nĩ wendo ũrĩa andũ a gũthakania, ni prayer of love. Na mimi ukenda mundu karoga nira muthakia ana umuhutia haha tita no kwiria kawendo karega guthakania na ruko une gatagata rudus, especially tando menda no roguo ri woi nginya tumesete ndo mandikanagira rudus sama mothe ona mugithi gucera kondo mutengeri umwete o no muhike ni kona gakane gathirire sinde muigai gathirire ati wendo ucio wathire ku ati mo kindu kagica nginya ni na jeshi kuona mugithakana ati hani ugoro nginya niro muhoro tofisa nginya ru haha ani rouga ni rekira Facebook ni rudus ni akuguciriria ni tandu uria hana ni uri urakeni nginya kwaje nginya uria dismaira kwaje ta niguo ni turakuhutia handu taguo rudus no he andu akinya rudus ri ati akunyita guoko kaigua maoi geta mundu gutiga we ona iko toguthioma ogakinya nyumba ri uria mwe ati ndio thurigaine miaka itano bai kwati oguo muma nake no no mwandikira message mukamhurira thimu ngwirigite tene na ndio muma uti nake etagwo rudus rudus yegani ha ni wandu ingi haya no riu hari heno gwitagwo mania mania ni obsessive love. Obsessive love ni kwa balance between eros na rudus. Ogia ko balance eros na rudus ri kire yoga ne mani obsessive ukona mamundu ucio mapio pio hane oru ono gikiwa no arakaya gweke kiundu kiru muno ni obsessive nduri gumure ukona ni de obsessed na mundu ucio na maita maingi muno ni ukora emotions ni irathie beyond niguo wa mundu ni badness ni ukigwo mundu ni wendo wa kuona mundu tagurukire ati nginya na uremwo ni kurima ati uthio muone ndurahota ko balance ati arega gukwera thimu wira waku wagara muthenya ucio oya thimu ona tabita gukwira wambe murume tandu urigo togo obsessive so wendo ucio ngiri wetagwo fragma. Fragma PRAGMA fragma ni enduring love ni mwega uyu enduring love uyu ni mundu ukoraga ni uragira moritu no muraturania ni wendo wa kwenda ni wendo muraturania ona kwina moritu mana wendete mundu waku ona ko ringi nonaga ta kwariria u no mwendete fragma ni wendo wa bata muno ni enduring love ni wendo kiragiriria ni enduring love Farouthi ucio ingi wa mwisho ri ni Philautia ni self love ni wendo wa kwiyenda haru mukuje tiga tuguma urahikia mundu niwe wiyendete tandu enda maundu mothe niwe urenda gwikirwo muthuri wiyendete na tugikinya thuri na maubati kurora muno aria marakuhikia ni kuri thuri meyendete tu mendete tu ona ndarenda gukuonia wendo no nio mendete
akwera o favor ciothe icio kwa kuri ona hingo ciothe niwe tu no ureriba ndenda ukuriba handu na tiri murenda kuhikania Filautia no wiendete ati nginya hingo ciothe nginya arenda tu ukorwo no ura point ni Filautia self love mundu kwiyenda na ndo maita mingi korona muno igwa kiaria cia acha nagania ndona gatari mundu. That's true. By the way ukoraga tiga toguo we arakinya mbere yaku au kunagera muno no wakinya acererwo hatina thina etagwo self love ni Filautia. So Filauthi macio nimo wendo mithemba 8 mundu wothe abati ku understand na kumenya tondu tobetari wendo macio tutaningiro horo wa kwendana ri ati no ubati kwenda utabati kwenda ri no nginya tumenye mawendo maya mothe wakuiha ora njirorera ri urona ni Filautia ne fragi mai kana ne Eros tule ate gene Rudus by the kana Rudus by the way no ega kumenya ni ha to ni Rudus na no ega Filauthi menya atiriri ndukienda mundu urenda kuhikia tu na Eros na hani ho thina ukagira ungienda mundu urenda kuhikia tu na Eros okora mundu uyu ri riu ndu na wendo wa Ngai thiini koguo uramwenda mukome nake case closed umuhuthire ucio thire tondu ni Eros to no nginya utwambagiria na wendo wa Agape utanerehe Eros wendo uria wa Ngai uke mbere so macio nimo wendo mithemba iri na tubati kumenya tondu igira maundu ma wendo Filauthi na turire mundu na turaturira haha atiriri ni turahuti athuri 10 ufati utanatua matuma kuhikira thuri acio ri amba wicirie keri athuri 10 athuri mithemba 10 utanamba gwiciria uhikire acio wicirie keri no ndiriwe nari kono nigwe kono athuri mithemba utaneciria ni ukumahikira wambe wicirie tukeri utanatua matua na ndira mahuti aha no tanakinya hau Filauthi ri tuna no wendo mithemba 8 no ruri kiuria Filauthi ri tuhikanagia niki kana urenda mundu ucio kuhikia niki tuhikanagia niki ni urenda kuhika niki no urenda kuhikania niki no ndireke umuthuri kwa kuhuti tumiria njega tondu thina ti hau thina ni ati kwina andu makoma ona thici mundu no mwenda akia ndugu gitumikire kana tumo mwende ti kiega aya mundu mwendo konake gitumikire kana tumo mwende ti kiega ruko tucothiria wendo ito uri ona kwendana tucothiria mithemba ya wendo ucio tucothiria atiriri mundu ucio ri niki kana tumuge ni urenda kumwenda kana urenda kuhikie gitumi gia kwenda kuhika niki Zana bako kwa gwiciria ati ni urenda kwamba kuona Filauthi ri nigetha kuhikia ri urenda Filauthi niki we mwenyewe riu tamba ukaha Filauthi tabe tudine mwana waku mithemba ya wendo na itumisi njuru Filauthi kethemba huti riri mana huthire ta example kai guhuthire no huthire ta example kai gwe Filauthi du haha no amenya mithemba ya wendo 8 wamenya Rudus wamenya Filautia Mania Obsessive mundu kuguruka nawe mundu piu ma no amenya go Filauthi ri arumira kumenya tiriri udita Filauthi ri ni ndirenda kuikia mundu niki niki kiratuma nyone mundu uyu kenjo etu ngerekano ya njuge mundu uria Otieno Otieno ni muthika ni mutumia sawa ni mundu ni Otieno ni mutumia ni Otieno Otieno ni mutumia sawa rutuge ni wenda kwa Otieno riu ri gitumikire kana tumawenda kwa Otieno ri ayo geuga use me too as a for example Atieno na nataka kuruga ate huthira example timwe nake kwanja we ana ndo komo ndo tukio kim anyway so koguo tuge atiriri itumiria njuru cia kuikania niki na othikiriria na ihitana kinya rume 10 ubati kwimenyera wega muno itumi 17 njuru cia kuhikania kia mbere
Unyite wega tondu ni wega unyite haha. Kiambere ni kiriko. Barathi gutiri kindu kiuru. Ta kuhikia mundu. Namba nikenda meru hena andu haha uguo mekuga tokwenda hikiri mundu ntaro gitumi kiu gitumi kia mbere ndukana hikire mundu uyu muiritu tondu wagia nda yake nikio gwa gukira barathi nikio kiu gukiraga umena janja ndukana hikire mundu angikorwo no wagia nda yake aikondu mwendete na nikio mutino wagia nda mwahikania specifically ni undu wa nda gukira barathi gukira ndu tha ici monanaga na kuu uguo thini wa ithako thini wa rudusire thini wa rudusire ugakorwo gatagati ni ka rudusire rudusie na haba guthaka ri mundu ni aritoha riki ona ndukwiharirie kuhikania ndugubangite kuhikania ona ndegukuingirite thini ona ndukuiyete tora tora mahoe rumbo rwa Suleimani ona ndukuiyete ngoro yake ri tureragwo ni mandiko oria gato ni akuhiteria one rudusie tora goru kuri gaka kageni indi kabisa ona moikara nyumba gikoraga uradikana ati gaka wakahora makufuta ndu gaka niko gatumini tuhikanie kwaje korokoro ru wi mundu rume na no menya sometimes na me atoni de wike nime koraga ni uhingicaneirwo hena atano ndimutirona hena atano na mwiritu hena atandatu ona kare kuhingicanirwo Nimuri koraga niwenda gutua matua ma kuna wajirwo na mane mwega wa boy ile wikira YouTube ile acaragio ni andu ngiri ni arathi ndo njuri ona ndimukuoti no ndimukuoti pastor gaga ni gwikire we agetua itua ngiri ma mwenda agagore uguri kuizu ndo njuri na hikariega morire kanitha atwire by the way na rũĩ koraga atĩrĩrĩ ma ũyũ mawambui haha rĩ ma nĩ mwega muno ũyũ ũgũkĩra Wanjirũ muno na Wanjirũ muno ũngĩ nĩ mwega ma ũnake ũrĩa ũthiũ wake nĩ mwega so ũkona mũndũ ena wega wake okorwo mwe na 10 ũkũhikia rĩu kwa bahati rĩ angĩkorwo ndũrĩ mũndũ mũhonoku na ndĩuga mũndũ ũtarĩ mũhonoku tondũ mũndũ mũhonoku ndũngĩonana na mũndũ kĩmwĩrĩ mũtahikanĩtie koguo kĩhũthĩre tu andũ arĩa matarĩ ahonoku tondũ ahonoku tũtigaga ũguo ke ngwire no me yuge haha ati hano kututigaga uguo pastor uku Kenya andu hano kuria matongoretie ndũkĩrie ndĩreciria atĩ rĩu mũndũ wothe ũrathikĩria haha rĩu mũhonoku a praise and worship gutiri kindu kiuru barathi ndirugire hoya haha ngithomithia thini wa Facebook uga atiriri gutiri kindu kiuru tati kugura ngari ati no nginya ugerie ngari iyo umenye muthire wayo farao tatu o ngari yothe ri ni iragerio o ngari ni iragerio o ngari ni iragerio urethi ukugerio ni igana we to ikore ngari yo itanagurwo ri ni ngerie ni 50 ngari yo ti njeru ri igikurire no menya nderia no maratheka hoai he mundu ngia ngari barothi ati wenda kumwenderia ngari reke test ngari ino wako mundu ucio ndegutora oha ndegukinya hau moja acha athi nginya na ikuru na soka ai ona gikiono kugeria nginya ikara na nduku ithatu na tene kugeria na guthi nginya kiumia ariko kire ratirorera na wende ngari na ni iragerio na wiki cio baide kwi mundu nginya thaa ici uraturorera aria magerio-ini ona ukendu mahikanagirio hau magerio-ini abu aje yare keta guku ame ndiracokera no nayo ona manjira uguo gutiwiri but that's true. That's a fact. Get what you ma. Ayeni. We could be victims. Yes. Yes. Bete gukire ndu nginya thaa ici makihikania ngari ni ambite kugerio.
Ni. Na haya magethi makiuga muhikire mutheru. But that's the point. Na bethererie mundu no wega by the way. Aiko ngari ni yageririo. Ona re wageririo no wekiri ati. Wacokire kumigura. No wega twetiganirie atiriri. Kugeria kuu ngari yo ri yageririo ri. Urikane taru borothi kehiko to kehiko. Kehiko ni covenant. Kehiko ni covenant. Na nikio ngai ekire thini umarekaire tugire atiriri. Hena marriage covenant. Koguo hindi yo ya mundu muhikanie ri. Urigire thini wa marriage covenant. Koguo hindi ria wamutestira barabara ri wathondekera covenant barabara na ndau ni andu igana magereire hau ndo ni kigogona kindu kihandiirwo handu hau na ni wega muno wi mwiri turathikiri tafadhali tiga kwenda kugererio na kuu giragerio nginya barabara-ini how okay ngigeragerio bara riu kuna mundu urenda kuhika na mundu urenda kuhika na ni wendirwo at least but you see Nareke Joria by the way ni hega na kiuria giki we werorera no nginya Joria he mwanake wanjiririe atiriri kana muiritu no wahika kana wahika mundu uyu ri uthi ukore gutiri kindu arahota no gatwarie cana ruko ukore biu mundu gutiri kindu mundu ko kihota undu aruthi kake mundu ko kihota undu ona borothi ri ke tobe twarie tari ri kwi mito mithemba kathae ke tobe twarie borothi kwi mito mithemba maingi ni kuri andu maciaragwo mari anabii ukora mundu ucio aciarwo munabii arathaga kumenda ucio ni mundu wa mbere kwi mundu turainagwo agatuika mwarimu through training tugane go take inventory na kwi mundu mutonanaga mundu owe gwika undu owe guthaka keyboard ukamenya guthaka keyboard kuringana mundu ro motora nake no akuruta guthaka keyboard etandu barathi yakoro ni ri thigiriri wa rugama barathi na nikio ngoragwo tu andu makihikania ri nikio ngoragwo na primary to counseling na nikio mukoragwo na murugamiriri icio hendi kwikinyaga uhoro gacasa mugataririo ndunjurie githiri kire kinya kigerio ningi hikania ndathire wika kigerio primary to counseling tu kigerio ugathie kigerio korio nginya ciuri no ugacokia nja no kamakirwo ni no na at least no gafundithio maundu mangi wai turagifundithia baro turathomire hawai no that I can do kwena health issues health issues cia mundu uyu wahikania despite ni mathire magi thimu na monekana me sawa no hena health issues cia ringi mundu rumekana muiritu wakinya kuria ni kihiko-ini ri mundu uyu sawa maundu ma ni amwe ngihota hau naho ri na mutiarĩrĩria umenyeka ni arahota ri riu gũthie atia ruri borothi umuthi ungihikia mundu ri kihiko kiu ri ni wega umenye number 1 wionera mundu ri wina favor koguo he favor tarai nayo ori ndũingĩre kihiko-ini ri ukwamukira na maya favor ri ikuingĩragia kundu tangĩrĩingĩrire na nĩ by the way tondu he mundu tangĩrekire no ruto no muoya ri wina favor nginya no uingĩre kundu tangĩrĩingĩrire that's one thing after all guo kihiko gĩkĩ ri mũthingi wanyu no ni uri wathondekire kihiko no ni Ngai na gutire mundu ngikuhenia amurathikaria handi na mutumia wakwa na ndukahenio ni mundu ni tuhingicanaga ni ndeciraga tutikahingicana utakihana hai ni ndeciraga tutikarakarania turakaranagia muno nami kondo meciragia ati mukehenia ndo tacini tutito no ucina umenye borothi muonere wakwa ni tofauti na taru hindi tuthoma ha cuma gutuika ithegethanaga nginya ikaingira ni araga tu ni kuingirana ri na ukorona kire misunderstanding alafu tuna temperament tofauti wena temperament maybe ni sanguine ni regede chronic naona riu so mutihana ini rĩngĩ nĩ nyenda kĩndũ gĩbangwo wega rĩngĩ nake ena monero wake ona no mũrĩkora kĩ arabu ũyũ rĩ kũringana na mũndũ areretwo ũũ niĩ nderetwo ũũ tũroka kũingĩrana tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na ndũkahenie andũ matuĩkaga kĩndũ kĩmwe atĩ mũthenya ũmwe mũthie mũtuĩkĩte kĩndũ kĩmwe mũthie mũkũrĩte kĩhiko nĩ gũkũra gĩkũraga so nginya ũmũthĩ mũkoraga mahe maũndũ mũra disagree no mũtira disagree mũrũe aca mũra disagree kwa agree tondu he maundu mangi haruthi uboco no nginya wadi just tondu ni he maundu ndastire by the way ona ngiendaga he maundu nigetha mũfit na kaingĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ ũrarega kũ wadi just akoraga ni ndingĩhota by the way nĩguo nderetwo ni ngohana ũguo he handũ tũkinya barothi tondũ he maundu mangĩ tũgũkĩria handũ haha rĩ
one maundu maria marehagira andu thina hau ni turi kihutia so koguo no korwo mundu uyu ri ena thina to no hikie mundu korwo na thina no hau ni ho ngaingagirira tondu korwo na thina ni ukumute haya ungikihutia ukimuhikia mwega ko bahati njuru ri athukire gatagati yeah so hane ho tuingeragia Ngai nigetha nake gigatongoria na tukahoya gukira andu manahikia andu matekugia ciana nie ngiui hakira mutumia ukire twahoire nake aikarite miaka 15 ndagia mwana yes na akagia mwana ona toro uguo ngikenda igwo nginya mundu hikitwe tari na uterus na Ngai akamuhe njeru brand new na akagia nda so kindu kia beto bakuga baruthi mundu ndakanahikie mundu to ni agia nda yake aikondu mwendete na riu niria menya hau ni haritu no icio wahikari na tao wahike ni tando wa ndeo ri na ndukumwendete ri ringo na toro uguo ringo no kori kara ringo na ndeo yari ya boss to no wendaga kuhe wira koguo ti wendo wari ho ni boss urenda wira uyu na to no nginya ni uga haha ri ru ekorire ni muthi gitanda nake ukigia nda ru boss ucio ri ukumuhikira na mutire ndanite kiko kiu ni tugukinya haria tabati kuhika tondu kwi andu tacio tabati kuhikira tondu bati kuhikira mundu na mutumia case close how ati na debate ndungihikira mundu na mutumia urahika ha ne hena mundu so koguo ni wega muno kumenyerera ucio ni mundu wa mbere ai tukinye thau baruthi ta tukinyite tuga undu wa mbere uria tubati gutumuhikani number 1 ta mundu ni agienda number 2 undu wa keri uria mundu akuhikania to get over an ex nigetha uguo ti turakinya ha acha ikuko ko baruthi ka tukinyite hau twacothire maundu maria moru makuhikania maria matago ni gutuma ogena gitumi gia kuhinga kana kuhikania eni ndukanahikie mundu tondu ni agienda number 2 ri ndukanahikie mundu nigetha uriganirwo ni ex waku onia kironda ati ni ndironire ngwende tu nigetha tu unjeftie kironda kiria ndirekiritwo ku abohonie kironda ona ciana ici cireri ciagi marari gwatugire cia behonie kironda citana thina mbere na rugendo uga urathi na rugendo atia tahoneti kironda okone cancel nduthie counseling okone soul ties ile ni umurikiste soul ties na by the way gako thino wari thino wa relationship ndufoti kuigira relationship wegi utambite ku break soul ties ta ndoigira soul ties icio no igo ku affect na ndungiriganirwo ni ex na kwenda mundu ungi macio ni maheni kiri ugwe ko guthi na mbere gu compare ex irahana go ex ni arandoraga out o ndarandora out ex performance contract ukamwira na heka undu no nduru wa mwira ni kariku no mwira ini ko dress iria so kiu ni kiundu kingi na ndio kiuna ndu nginya thaisi maraturira baruthi mundu remwe nake murahitanire na ex last week na ru this week wena mundu ra propose how kihiko kiu gitirugamaga andu acio nio moigaga morio kana ni mari mundu akaga ati kundipendaga no ndacamania nake kuri andu njiraga ndiri na kuri andu njiraga nindi hiu gagikora ati sikire muragiana na mundu uria mwena ugacamania na mundu ri na wona ni mwega ri uria ukoragwo muigite handu no kweheria koguo ni wega aiko ndudirite na ex mwari nake thini wa relationship mutahikanirie ndukahikanie ati nigetha uriganirwo ni ex asa abohonie kironda utanamba gutua matua abo break soul ties nigetha coke thina mbere undu ucio ngibaruthi ndukanahikire mundu tondu tu akeru ni mwana tini tauni mundu itire kahinda kanene ri keru tuhikanie tu tondu itire kahinda kanene katuhikanie ri twendete miaka 10 tuhikanie tu kiria kiratumite mundu itikahinda kau kanene niki na mutivati kudate kahinda kau kanene na gutiri kindu kiuru ta kudate kahinda kanene ndana date kahinda kanene tutihikanie kwina ndu ici mangindutira wira ndurabatara kudate mundu ati miaka 5 nigetha umuhikie ndurakwenia ni kumumenya macio ni maheni mukoikania na mundu mwikere mwaka wa mbere muthie kihiko stage ya mbere dream muthie akere drama muthie discovery utari ura mumenya biu
ta uthio kimenyaga mundu so ndukauga ati ndenda kumumenya fiu no wage kumumenya ureciria ta umwe nake so nikio gora mundu murandeti ko uturithirio tondu mundu mwikarie miaka 5 ni urendo ni mundu ungi ndungemwenda tondu hena mundu wa miaka 5 urandeti yaki tatara miaka iyo murandeti miaka 5 ri mugina kana kamwe kana tuwe ona kana tu muri kimundu macio ko mubagita tu ucio nä å ndå å ngä wa bata barothi å ndå å cio ngä nene wega må no ndåkanahike tandå arata aku othe nä mahika katå nä mahikania nä gå hikania rä u tå kahikania tondå nä guo kå rekwo må rata wa kå rä no niä mandigarä te kena nä hikahikanie å ndå å cio ngä nä ndå bati kå rora å ndå å ngä barothi nä getha tå kinya harä hangä tå renda tondå nenda mboeka rä niguo mboekete ukorwo we wike ni kwenda mundu mwaragie nake tu akuruta ihoru tu uguo kumboeka aikorwo utanta ndo kumboeka ukamboeka nginya mwenake uyikara ukamboeka mwenake kiu ti gitumi gia utomo hikanie we so no wega gitumi kiria itumi iria tuikanagia niki so gitumi kingi kiuru gia kuhikania barothi ngwenda mundu wothe athikari hanyite wega muno ni giki ni tando wa indo mundu tando ena mbeca ndiramuhikira ni nyendete Kamau no ndingihikio ni Kamau tondu ndari kindu ni nguhikio ni Wainaina tondu ena mbeca bia niki wa horo wa mbeca na no hau ndu ingi yes kuririra thunda ndigwira ni kwega gukira barothi kihiko kia mbere ri no me akina indo no me Adamu ri gitonga Adamu ri bia kuri ikaraga gwa kiri nginya ngurudi ngai ahete Adamu indo so awakorire kundu kwina indo no kihiko kiu saite ni ingirire ni aingerire muno kabisa so tindo nyito wega muno tondu gikora hika ni tando wa indo ciathira ikungiyu ikungihia ta Lebanon mungika atia kiro ko mutiga na nikio koraga mundu athina agatigo nikio koraga tando hikire mundu ucio ni indo okinya kaide ciathira wona ongie na indo ukamutengerera tando muhikire ni tando wa indo ti tando kwena wendo ti tando no arorire kino kiri tando wa git purpose ti tando no ni character yake ni njegasa ti tando wa mbeca ndi menya hani ho ndingi makoretwo maroraga mbeca no mbeca ni thiraga no pastor uhikire mundu wina wina wendo ramenya uria uhikire ni kanda ina indo barothi thina ti kwaga mbia thina uria munene no wa meciria thina munene ti kwaga mbeca thina uria munene wa meciria poverty na ndo makoma mundu uria muru muno wa thina ni mundu muthinu meciria poverty of the mind ai ko mundu ucio ni muthinu meciria rucio ni muru no ko mundu ucio ri ni mutongu meciria how no urute advice tutano imaho oko yetu atia tondu maneka nyumba njega ona cio cio aba uthuthuria ana kanyamu mugani ri ngari uikara ku kamera dikara mrango mathaneka na ijuno ni arenda kumenya kwani amenya tu hari uikaraga amadikara la Lavington ona hani atuika serious ya kwaria muno gukira mbere barothi twakinya aire turi tabati kuhikia ri mwiri tu mo tabati kuhikia onoko ni muthakatia onoko ni aratu ni akwendete ni ngoro ndiga ndukana hikia ngoro ndiga ona nikana ri ndukana hikia ukihikia mundu rakwenda ndo mbeca ciaku bathi hindi nderagira movie cia Nigeria andu manerore kona mundu to ni gitonga retu ati ndari kanyamu ati nigetha mundu ona mundu uri kumwenda atari kanyamu yes that's it ni gitonga na muiretu akiore amakire akimaka ona mwana kwanza nderorire oimite Nairobi agitiga indo ciake Nairobi agithigicagia tari kindu yes yes ana ukiga ndo thaisi mundu ri mwe nako mutigire to ni athinire na riu ni enda kumucokerera to ni aragire kanyamu ni afu yo yari njega tondu mwanake ucio nigetha amenye muiritu arenda atia ri amwetheire kande ngibia aya kande ngibia gwika ati ugathira muiritu muiritu akirathira boxi ya kande ina bia haha ni hori muiritu ucio hetukire kigerani wow kanda thinu acoke kende igethe ngidogu ikatiera muiritu the same nigetha kande no yoneka no ria ni eguthie mbeca-ini
Ubarothi rĩ ta gwithie nge haha aya moe mekire hau agakwire kiu nĩ magwa thata ya ngoma ngongehetũka tathikĩrĩria barothi tũngĩthoma marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ hena maũndũ matatũ ma bata mũno thĩinĩ wa Proverb 24 marĩkũ mugĩte kĩrĩa gĩakaga nyũmba rĩ ti mbia na wisdom ũũgĩ nĩguo wakaga nyũmba no menye ũũgĩ barothi rĩ wĩ moko merĩ nĩguo ibuku rĩa thimũ ithatũ igĩte ũũgĩ wĩ moko merĩ guoko kũrĩo rĩ guoko kuguĩte long life kwa ũmotho rĩ gũkuĩte ũtonga na gĩtĩo meaning angĩkorwo mũndũ ena wisdom rĩ na mũndũ ũyũ ena meciria na areciria rĩ hau hakĩrĩ ho tonga ũrĩ tonga wĩ hau koguo nĩ mũtongu thĩinĩ wake tondũ kĩrĩa gĩakaga nyũmba nĩ wisdom kĩrĩa gĩtũmaga ĩhande nĩ understanding kĩrĩa kĩmĩiyũragia indo maandĩko maugĩte nĩ knowledge kĩrĩa kĩmĩakaga wisdom kĩrĩa gĩtũmaga ĩhande understanding nĩkĩo maandĩko maugĩte mũthuri maikanie na mũtumia through understanding tondũ kĩrĩa kĩhandaga nyũmba nĩ understanding no mĩake na wisdom waga understanding ĩgwe tondũ understanding nĩ very important then rĩ no nginya ũkĩgĩa na knowledge nĩyo mĩiyũragia indo ndathoma thimo 24 mũhari 2 na 3 nĩguo maandĩko maugĩte na rĩu wisdom yoka thĩinĩ waku rĩ thĩinĩ wa thimo 9 mũhari 1 maandĩko maugĩte ũũgĩ rĩ ũũgĩ wĩ pira 7 ũũgĩ wĩ pira 7 na nĩkĩo nĩ ũrabatara hĩndĩ mũtũ ũcũthĩra pira icio 7 ti ici kana icio wahũthĩrĩria arũme 10 matikũmemenyerera tondũ ũngĩhikĩra ũmwe wacio mama kũmenyerera no ũkore ngoma kũu no ũrahũra makobi nyũmba na nĩ wehĩngĩcire so koguo ũndũ ũcio nĩ wega ndũkanahikĩre mũndũ nĩ tondũ wa mbeca ndamenya bũrũthi hau ndamenya haha wandanda macomplainĩte mũno makiuga atĩ rĩu mbeca pastor mbeca nĩ cia bata atĩ mbeca nĩ defense no reke ngwĩre ũndũ ũyũ ũmwe bũrũthi na nĩ ngwĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjigua kĩndũ kĩa mbere Ngai ũrĩa ekire handũ ha mbere Ngai aigire Adamu amugire mũgũnda-inĩ wa Edeni amugire in his presence koguo awa rĩ agĩkũra mũthuri amũkore thĩinĩ wa presence ya Ngai koguo mũirĩtu wothe mũndũ waku ũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa presence ya Ngai thĩinĩ wa Ngai that's it koguo na handĩ tũgũka kana wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia ndũbatiĩ angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Kristo ndũkanahikie mũndũ ũtetĩkĩtie mũndũ ũtarĩ mũhonoku kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia ũcio nĩ mũndũ ũmwe ũtabatiĩ gũkuhĩrĩria ũrĩa airĩtu aingĩ na anake aingĩ makoragwo na kĩũria kĩu kanitha-inĩ no nĩ metigagĩra kũũria na makauga atĩrĩrĩ ona mũhunjia tondũ nĩ arauga rĩ aya ũyũ rĩ agĩkĩrĩte ya kanitha ũyũ rĩ wa kanitha rĩ no akwĩrĩ kwenda kanitha ti romantic atĩ kanitha ti romantic no akwĩrĩ ti romantic gũcambagia niĩ ndĩrarĩ mwanake by the way na ndĩ romantic mũno ũrĩa my wife nĩ mairĩtu mũtũkagĩra mũno atĩ mwana jecha kanitha ti romantic matũra maikuĩtaga verse cia Bible we kada ya kanitha ti romantic ati ti romantic ndigĩtwara auti no Biblia maandĩko maugĩte atĩ ĩthiĩ ĩtwaraga auti mũndũ marahikania nake na mũrathiĩ auti gũthoma Bible na mawĩra matarathira tũwĩira mũraihu atĩ Kristo nĩ atũkuĩrĩire no nĩ wega at least kũmenyaga no wega na maithe no wega no nĩ wega tũkĩarie ma nĩ kũrĩ andũ nginya metigagĩra kwandĩkĩra andũ nginya message cia wendo tondũ nĩ mekũ backslide mwandĩke kĩa wendo backslide tũkũhoere backslide tũkũhoere so koguo ndũkanahikie mũndũ nĩ tondũ wa mbeca ũndũ ũcio ũngĩ bũrũthi wa bata mũno nĩ tondũ nĩona mũndũ ũyũ rĩ ndũkanahikie mũndũ tondũ nĩagũthomithirie kana tondũ nĩagũtwarire college kana tondũ nĩagũteithagia hĩndĩ ũtarĩ kĩndũ rĩu ũrona no ũmũrĩhire na kũmũhikĩra yes ndũkanahikĩre mũndũ ũrĩhe thirĩ tondũ atĩ mũndũ rĩu tondũ mũndũ fulani boyfriend fulani nĩ akuonire ndwarĩ kĩndũ
na niwe wakurehire college no to ne kuri ugaconoka ukamuiguira tha kuna atiri aca to ndema ni andehire mandehire 300 ngiri 300 ngiri no pastor ri no na tukiugaga ri yes no ega uri mwe hau ni ugubatara wako kusinda tukiugaga mundu high school mundu ala university agia na degree cia ucoke ati gutuike guthie Barothi yangiko mundu ndu mwendete itaki muthomithia uguo no igwa we mwenyewe Barothi ri ndure ureka mundu tugire tukore example urathomithia atie no haha ni tandu waki ni tandu ni mwendete no uria ri ti uguo Tetaru Barothi enda gwetha comment no but there was a case yes ni 44 kana nezima yari yahusiaga mu borithi yes mwiritu yes gwacokire gagukiumira yes so wathomithia mundu ti kuga atiri wo muhiki yes we tu mamateka ndo bandi rugama handu tu atiriri turu he mundu maiko mendanite no muthomithie no na nduga atia maiko mendanite no muthomithie no ndukuge mundu uyu ri umuthomithie ona mutiri muno ni nginya wendo mutiranite by the way no uge atiriri tandu no muthomithirie no nginya gakuhikira handu ha guthomithia ri ni tutige kumathomithia handu ha ri wathi hathara. And you see now the problem comes here when expectations in you. No kumbe wetereire arikio muhikie tondu ni wa muthomithirie acoka kuria aca nigo uguo akurehera kandi yo hiki oria hena 500 gukiri andu haha mari mekera mundu uguo so no wega tirisiri no wega haha at least tukiuburanire aiko mundu ndumwendete ri no wega mwarie ndugatigire ninge mwana kihũthire tu mbeca ahũthire na no uramenya ndukamuhikira na ni ahuthira no nake no mundu citahika no kwa kiungo ino nake hadha ni aruma mathiete by the way arume akigwira ma arume ngai ni atuteithietie tandu ciuraga nyingi nduiguaga icio kaka Facebook icio afya kataro yatwire ku by the way fene tutumete fya muno na ya mundu ndikagweno Baka nero watu mavea. Akiri ugatuma vea. Anataka kaigwe. Aba magereke MTC katika. Ndwakwe okire na Nairobi. Agioka anya na ne Barothi uraria ne anya na muthenya wa muico agicoka. Na hindi ne rire fea. Aria okaika kuria rokaga ni ndirari pathi andu aria maraceragirwo. Anya ni muthenya wa muico stage ni agicoka. Ugaivia ni iria ona nyumba ne ketuga ona nyumba ne hange no tukurekia mari for sure tie muoga ni bia ciakwa ni ndirage ni ndige kuma Kakamega ti pesa ni girina hendo na expectation weterio mundu oke agacoka akahoria thimu na hindi ni utumire cia kuithano nginya hindi nginya Tiwiri ina wajokia kwa yubulo. Oh, usi. Gari ya keki. Ucho bali di aka. Okay, gari ya keki. Yari wewe aiyetu wa kama jirani au majirani dakira ya kai. Kumbe na mori ogua. Okay, kadi. Mati arumane tore agaguo. Keki ya kinya nyande kale to na kahura mbiza na gatuma. Udo kire kana gwathiri atia. Aga ni ole majirani. Kwa isiye kwa ina kire. Kwa ina igongona ina na muno. Yo gutinia keki. Dari ile kwa ya ta to ile tane go muka kirimu. Ai, manero mamonde te. Okay, you don't do it. Na mundu the same nduga haitithania. Oh no yo wari afia. Ai. Na no wacoka urugithirie keki. Na ndanoka. Hadhara ile athiete. Na Barothi ni uga no akwendete kana yu. Itakiwi tondu riri mundu agiauga kuria ri na no muraria na message ri. Na Barothi toko himo akiri wira muthenya ucio hihi no menya toko akiri wira. Ndoi ni kwa wira na kuwe keki. Ndu irara wira. No ruge korwa. Ndio tumirwo mbica. Na riko ni nduirie mbica icio na ringi onania haha.
yandike nginya ritwa ndiye ndariganwo nĩ kaũndũ kana ndiye kana gakariganĩra no nĩ harĩ mũndũ rũme ũtarĩ warĩo ndigwĩciria kana andũ aingĩ na nĩkĩo nĩ wega ndinauga atĩ no ũteithie mũndũ gacoreka ga barũthi nĩ gatũgerie mũno no ngai ũngĩrĩha ĩyo nĩ ĩngĩrĩ mũndũ warĩ very expensive so ithe ndona maũndũ marĩa tũroga barũthi ithe ndĩrona rĩu ta rĩu twana tũmabĩa na andũ magaga gũtũhikĩra mũndũ wothe ũrarĩa bĩa nawe arerorera gĩkorwo nĩ ũrĩ warĩ na togo ĩ mũndũ ũcio rũga nĩ arorera haha barũthi ũguo nĩ areka atĩ we haha togo nĩ arorera mbeca ithiĩ kũu ũrĩa ũcio waciamũkĩra wamũigua njehi arĩ o haha kwĩrathiĩ borithi so ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno na batiĩ kũmenya nĩ tugaga atĩrĩrĩ ndũkanahike tondũ nĩ rauga nĩ ũrakũra ũguo nĩ ndĩrakũra no nginya hike ndũkahike tondũ nĩ rauga nĩ ũrakũra kĩu ti gĩtũmi kĩa wa kũhika tondũ hika tondũ nĩ ũrakũra ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru yes nĩ maneno na tũrakũra no ndũrona kĩndũ kĩũru tagwo for so next situation Ganagio ni Archbishop uga ametaga situational marriage. So wahika kihiko kiu tando wa situation yu ni urakura na ni mane ugirwo ni urakura ukona ru oria woka tu onokorwo mundu matigani na mutumia wake last week ri ukamuoya iyo ni ta mundu we desperate iyo ni desperation actually that's the desperation by the way tando ni ukurire ru urona gwika ate ndukanahikire mundu tando no uguo no ndanona andu ingi na makurite makahika ni andu igana nginya thaa ici ake mundu gutora hoire na kana ngenie muno ena maka 56 na arona mundu we rugri andu ucio ngi baruthi wa bata muno ndukanahike kana kuhikania tando wa pressure ya andu a family kana aciari pressure Nagua ciari matindĩkaga mũno. Rĩu ona nĩ kũheana ka example. Ndatindĩkagwo mũno. Nyamũ ici nacio rĩ no kũnegena gũkũ na itigaciara. Ikarehe tũkĩrĩa. Naguo cinyuire iria gũkũ tũtikona twana. Kumbe no aratemwo. Atona tikaba ũngĩ akĩgĩire mwana. Henda andũ erĩgĩte kũnjĩra ũguo atĩ oni nĩ ikara mũno akĩrwo na kaba ũngĩ agĩire mwana wĩna mwana nĩ wega wĩna mwana nĩ wega na by the way reke ngwĩthekie agĩciria kũgĩa mwana nĩguo wega akĩgĩa moritũ marĩa ũkorereirwo nĩmo kuma agĩa mwana mathũkire gũkĩra kaba hĩndĩ ĩrĩa atarĩ so pressure tando ukuhika tando wa pressure ti tando no wona mundu ru o mundu ri ugukora mutendanite ukahika we ni ukoragwo nginya ni uhurirwo ukoragwo nginya mutiganire ukana wahika wiki ithatu nduko ithatu kana mathaa ni kuri pressure ngi ya muturire hihi no ko uyu muharu muno we na we muiretu ni na ni mutonguna ni anyendete ndoikaraga nake that's a point ona tugekiutia ukiona nginya mundu nauma ngucuthio ni gitumi kingi kona kwao ri tando kwao ru kwena thina akona hasa tumita financial pressure yo ti mundu wa gutinda imagine niwe no ri warora ona haha handu ha gucoka gicagi ahothie kundugu wina indo gitumi kiu kingi ni ndukana hikitando mundu ni ona tego gutiga rureke muhikire tu ndagagutige no ni tricky mundu cio no akorwo mwega muno we riu one ngai uyu baruthi mundu wa gutiga ri reke mutigane tene mutahikanitie tando no mutigane mwahikania akono mundu ni mpio ni akundiga mundu uyu taru tono korona ndore atiri ni ndingikuhikia itakomete nawe ndingikuhikia na jambe no manager ru okugwo hau uguo nigetha riu na igagirira muno ginya ni arutire no ginya Mombasa Zanzibar no ginya na fair ri igituma iria njega fair to fair atumo fair raji sapa ginya gũcari nyũmba ya gũkoma ruso ke ugekiria so maine ne kwedo haha kona ni ndahikire mundu tondu ni reru uyu hena mundu ungi au hana tora thie guka ha kwendana nake na hata gundiga tato ni arandiga ri tutihikanio rimwe ugithie gwake gucera na ndakwirite ni tumuikaranie ugiikara kuu makumo ikara nginya thaa ici nduru waima mwena ciana ithatu uri kuu na wathiite gucera nduru waima
Ndorigwa andu marathaka na covid makiuga he mundu wahingĩrĩirio kũu araumire kũu ahĩndĩ korari kũhinga gĩcagi-rĩ ahingĩrĩirio kũu araumire kũu mũritũ rĩu mũndũ ũcio rĩu no ũkore mũndũ ndabangĩte gwĩka atĩ kũreka atĩ harĩa so ndũkanahikĩre mũndũ tondũ nĩaragũtiga aiko mũndũ nĩaragũtiga nĩagũtiga mũtahikanĩtie egũkũhikia aregũtiga hau ndũkaria nĩ wega ũrore ũndũ ũcio Baruthi nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda nĩho tũrorete rĩu nĩho habata ndũkana na nĩho Baruthi wa gweta aiko family nĩho aiko ciarĩtwo family na family yanyu-rĩ wĩikara thĩinĩ wa unhappy home kwanyu gũtirĩ gĩkeno kwĩ mbara wonaga ũmenekete ndwendetwo kwanyu ũkauga nĩ tandũ woguo nani manjĩkaga nathiĩ kũhika nake mũndũ ũcio thĩna wa mũndũ ũcio nĩ ũmwe angĩona tu mũndũ ũramwenda ndenda kũmenya nũ rĩu nake thĩna wake nĩ ũmwe angĩthiĩ kũu ahinyĩrĩrĩke na angĩcoka kwao ndũronire kakanyamũ kana turendaga Facebook mũirĩtu ũrĩa ndirĩ mũndũ ũngĩmũteithia na 500 kana turendaga Facebook njamba yake amũikia na nja-rĩ ana mũndũ ũngĩmũteithia na 5 amũteithia na 5 maethanĩire hau 5 tu arona mũndũ chipo na ngũkũ so ũndũ ũcio gwa bata nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda Baruthi-rĩ na nĩ ngondo nyite mũno ngĩrĩkĩrĩria maũndũ maya na ihenya tuge atĩrĩrĩ ndũkanahikĩre mũndũ kana ndũkanahike tondũ wa negative self image nĩ tondũ rĩu ũrĩa we yonaga we mũndũ mũru kĩ kabisa na rĩu nĩ mũndũ fulani nĩoka nĩakwĩra we ũrĩ mwega ũguo ona rĩu na wendo thĩinĩ wake no tondũ nĩona nĩ appreciate ũguo-rĩ tondũ wa image ĩyo yaku ũrĩa we yonaga ũhike nĩ tondũ wa ũguo thĩna ũndũ ũcio ũngĩenda gũkinya nĩgetha nginya harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ wa fear of independence ndũkanahike tondũ wa gĩtũmi kĩu ũndũ ũcio ũngĩ na ngĩrĩkĩrĩria-rĩ ndũkanahikĩre mũndũ nĩgetha atĩ tondũ nĩona nĩ kansara mwega kana tondũ nĩahunjagia mũno reke ahikie rĩu kana tondũ nĩiguana mũtangathi nyũmba mũtigatangathaga nyũmba mũtikahunjagia ana nyũmba mũtigekaga ũngĩgĩthiĩ therapy gwĩ counselor therapy agwĩke therapy hone na ũyũ ma au abatie kũhikia ũhikio nĩgetha atĩ agwĩkage therapy nyũmba gũtirĩ therapy nyũmba ũgekagwo gũtirĩ therapy nyũmba tũrugĩcie atĩ Baruthi hata nĩ aratangatha atĩ mũgatangathaga nyũmba atĩ rĩu twĩkũinĩkĩrĩria nyũmba ti mũtangathi nyũmba nĩ mũthuri so ndũkanahikĩre mũndũ tondũ nĩ counselor tondũ nĩ footballer atĩ ena rĩtwa rĩnene niĩ ngwenda tu mũndũ ũyũ nĩ tondũ ũramwenda nĩ tondũ position yake atĩ rĩu mũndũ ũyũ nĩarĩ nĩ kansũraga nyũmba naiguana rĩu-rĩ ũndũ wa mũico Baruthi ũndũ wa mũico harĩa ho rĩu nĩho hau nĩho hau nĩ hau tũraingĩra rĩu ũndũ wa mũico ndũkanahikĩre mũndũ kana no ũhikie kana ikire mũndũ kana ũhikie atĩ priority ya kũhikia mũndũ kana kũmũhikia-rĩ nĩgetha wone mũndũ ũkoma nake nĩ tondũ wa sex na nĩngũcokera rĩngĩ ndũkanahikie mũndũ nĩ tondũ wa sex tu ngũcokera rĩngĩ hau ũgĩra ndũmeka ũguo nĩ njigua matama mũndũ wa tamaa tamaa ona mũhikania tamaa akoragwo na tamaa kana mama yako nginya manya gĩtũmi gĩa gũthiĩ ti tamaa ya sex nĩ njega by the way na nĩ njega piũ no aikũhikia mũndũ nĩ tondũ wa tamaa ĩyo ũkora ona wahikania tamaa ĩyo ya kũhĩahĩa no ũkũrĩa kĩ mũkũmĩrĩa nyũmba kanithano anyway by the way namba yako nĩ 0726 511 792 0726 511 792 okay na wewe wĩ Facebook ũngĩrora nĩ ndagũpinĩra namba ĩyo hau ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe gĩkie hau angĩkorwo already nĩ wĩhĩngĩcĩte na tũraria maũndũ marĩa tũkwendaga kũrĩa ikũmi
Oye no wehengecire makeria Nĩũraigua o harĩa kĩambĩrĩria no ho ũrĩire tondũ nĩwehingĩcire tene na andũ ĩyo kĩrĩ hau ũkĩũria kĩũria. Yes, by the way. YouTube share link ĩno tigĩrĩra nĩ wa subscribe channel ĩno nĩgetha hingo ciothe twathiĩ live mũthenya wa Friday nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra wega. We nawe Facebook video ici cia Facebook rĩngĩ twarĩkia rĩ nĩ ũkoraga ũngĩkamĩona nĩ ũgũikara mũno. Ũngĩthiĩ YouTube wetha Barũthi wa Thayũ video nĩ gũcoka ĩkĩrwo ho yothe ũmĩcokere kahora ũkĩenda mũthuri waku kana mũtumia waku amĩigue rĩ toga volume ũkĩongerera. No nĩ mathikĩrĩrie me hamwe nĩgetha mwana tũkene nĩ gĩtũmi gĩkĩ na tikuga to mũhikanie nĩ gĩtũmi kĩu atĩ wega wa Ngai ndũngĩmũigana. Nĩ tuona andũ aingĩ mahikanie tondũ gĩtũmi kĩu na gĩkarũgama. Nĩ wega mũno hau. So mũndũ wa mbere mũndũrũme wa mbere mũndũrũme wa mbere tondũ kuna arũme 10 utobati kuhikira kana no konera kuhikira mena ugituma tuma kumuhikira ukamba geciria gaka asa gatatu ayo kamba gwiciria mundu ni mane hanogu ni kumuhika kamba gwiciria mereka matatu utamatu matua eta no ugitua matua kumuhikia no ni ndirakwira umuthi owe andu mere ubati kwamba kumenyerera utana matua makuhikira abe gwiciria number 1 mundu rumete etiketie gwĩtĩkia nĩ kũingĩ unbeliever aiko mũndũ ũyũ rĩ aiko we mũirĩtu biũ na we mũhonoku mũndũrũme wothe nĩ tugire kĩambĩrĩria-inĩ rĩ awakorire Adamu in the presence of God koguo mũndũrũme wothe ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai na we mũndũ mũhonoku mũirĩtu mũrorania kĩ ũtheri na andũ mairorania kĩ citingĩguithania nini njũ andũ manoka kũnjĩra aca mũhunjia otogo tukugĩte nĩ mwega na makahikania ngĩkĩoya arata aingĩ akwa ona irĩtu mahikĩirie athuri materetĩkia na nginya thaa ici tũraria matirĩ mahonoka so na mũndũrũme kĩndũ kĩa mbere Ngai ambire kũmũrehe harĩa mwagĩrĩire nĩ akorwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa Ngai ũrĩa warehire kĩhiko nĩ Ngai nĩ akorwo thĩinĩ wa Ngai na nĩkĩo mũirĩtu ndũbatiĩ kũhikio nĩ mũndũ ũtahonokete aiko mũhonoku ndareria arĩa matarekerea ndareria andũ arĩa metĩkĩtie Mwathani wĩtĩkio na hatuga wega mũno ona wĩtĩkio toguo Barũthi toguo wĩtĩkia kũu nginya mwĩtĩkĩtie atĩa for example we wĩ mũkristo na ũrenda nĩ mũithĩramu nĩ kũhika mũtagĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe tondũ belief is very important no mũrĩhĩngĩcanĩra kũu gũkĩra andũ mahĩngĩcanagĩra wĩtĩkio kũrĩ maroho marĩrũaga ĩni mothamaki marĩkĩrũaga ĩni ogĩkorwo nginya maũndũ mangĩ ũrekithio ũcio nĩ mũndũ wa mbere tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Bibilia wendo wa Ngai nĩ mũndũrũme by the way mũndũrũme wa mbere ũrĩa wambĩtwo nĩ Ngai rĩ arĩ spiritual ũmenye Ngai ambire spirit in Genesis chapter number 1 mani ũrĩa wombirwo arĩ spiritual being tondũ haha Adamu agĩcoka kũmbwo rĩ mwĩrĩ rĩ ambĩte kũmbwo spirit ciake arĩ spiritual being noguo nĩguo Ngai endaga nginyagia hau rĩ we wĩna we ũratwĩrorera ona ũkĩrĩ thaa ici mũndũ mũhonoku na mũndũ ũramũ propose rĩ ti mũhonoku na thaa ici akĩrĩ na mbete yake bado mũhikanie mũthuri wakwa rĩ mũthuri wakwa ndendete Ngai ona nĩngũmũhoera niĩ rĩ ona Paul augire atĩrĩrĩ mũtumia wetĩkĩtie na mũthuri ũtetĩkĩtie rĩ nĩ matherithanagia we mũndũ ũcio menya number 1 akomenya wĩ thĩinĩ wa Kristo na weterere thĩinĩ wa Kristo koguo nĩ akũwin we nĩ wokũrutwo harĩa koguo nĩ akũwin koguo mwathiĩ gũikarania rĩ nĩ akamenyaga ũyũ nĩ niĩ ndamũhĩngĩcire ndũkamũiguithia ũhoro wa Ngai tondũ ũrũgamire na Ngai ũcio akĩmuona that's the thing ũtanakĩmwĩra maũndũ mangĩ we mũrathi kanitha yakwa ndenda gũtwara kwendete gũgũteithia ũtio mũthĩ kwenda mũthenya ũcio agacerithĩria gũkĩra nĩgetha amenya ũthiaga thaa ĩmwe agokĩra igĩrĩ na nĩ akũraga ndona menya ndũrakenda gũthiĩ ũtamũrugĩre gacai so nĩ wega ũmenye mũndũ ũcio akorwo ti mwĩtĩkia wĩ mwĩtĩkia ũra onakorwo na mbia number 2 mũndũrũme wa kerĩ mũndũ wa kerĩ mũndũrũme wa maheni tigana nake mũndũrũme wa thawĩna to maheni mũndũrũme wa maheni tigana nake kĩhiko rĩ foundation ya kĩhiko nĩ trust no ngĩra nĩ anjĩ gũkũhenia rĩ so nĩ wega angĩkorwo seriously mũndũrũme nĩ wahikanĩtie
na wena ciana ithatu ndwire mundu ucio guo akone ya gutiga gutiga. That's the point. Ona mwiritu nturi ka uga wena ciana inya akone ra kwende. That's the thing. No kuhenanagia ndiri muthuri ukoro muthuri henania madari mwana mukahikania ukora tutanda tutware ho hau nja twatigwo hau no wega at least gutiri kindu kiuru to mundu wa maheni tando no mwingira nyumba ma no agakuhenagia akora no wandeta nikio koraga na kiri horo mundu wa maheni ri ndiri horo muginya mundurume mane mweni ngejete no hira mundu ngienda muri onake aikomo no menye hana ho fati kumenyera muno tando ona mutikihikanetie muhikania ri akahira igana we menyere mundu wa maheni na leo ule ukire andu me maheni mahana sama mahana ma arome gime maheni mahana ma kwira we na andithete omwire tu umwe tu wa mutigire Uwasoka wakora kada ine basoltai na newe kwaria matondire. That's the point. Na kwa soltai zire That's the point. Mwene wero ndwarie akware no taru ni thaisi ri ndimuhonoku na ndimuhujia no itana ike my wife ri he ngida propose ite karigana nenda no tutie hikadirie you see now na nenda ugire nenda mwelire yeni na mwelire na tando gutiri kindu kiuru tokorwo wena mwana hau gutiri kindu kiuru tagokorwo na ndaisturari uguo ni uramenya wewe muhingicite na bethe ndona mundu okwira ni reke ngwire nyumba iria ndena gwitu gicagi ni angorfa ji haya ateru uramuhendi uguo atenegera ngari yakwa ni tegwa cabs yes you see ni mwire kindu mwire ni uretha wina kioneki akonera komene no ndukamuhenia na nyumba thia akorta nyumba majagirie bara hau na ngwiciria maundu ma mundu uguo kumenya ona okendetire ukimenya mundu na undu wake ukawone ngari yo yake ni ya gukombora kurigana arambitwara ona mwikirira ri ukire mundu gwikira t-shirt no menye na nguo ringi ni kuhoya. That's a point. So mundu ritikira by the way ona ti ugeyo gwikuhe ningena mugwikuhoya munige bakena ningere ni gwetha uciethagwo ni mugwetha so maheni maya haha nigetha maheni maingi mundu nigetha we nduri kwa hiyo tukirora atano acio ngi atano tuigia furaidi baba ana ndio ndio kwina hadhara mundu mucio ugibatie kurira wa mwana ni mundu muhikanetie urori ni mundu muhikanetie wake akuhikie na bia na bia afu ni atana ikwagira ikanua uguo rakwareria ri akigwarageria we menake na uguo mwarageria by the way no uguo rakwareria ri niguo kwareria ungi na hau so mundu muhikanetie na wenda kuhika ri ndure akiuga ni arabo ni mutumia ni arabo ni mutumia uguo na uguo na mwoka nake ri na uguo kamuboa. That's the point. That's the thing. Uguo arabo ni ucio ri akiri uguo so we koe mundu mu ona tiga koe mundu muku muyitu urakorwo ni mundu rume akuhikie nena mutumia ora ndore onako urakohe ngari onako nyumba iri yakiria no uraheo. That's the point. Kuma hau by the way mugutora murwaga tiga uguo rekendaga konani na mutumia uri ungi tiga uguo mutumia uri ungi ukagora kevas akamura kwena mundu athukie kihiko giakwa makanyita na kevas mahoya tuigata kirekera thukie mucie tuigata no urakorwo na maundu maria katari we we akiura atigithio ni andu ri mendanite ngai atakigwite andu mahikie tumia ri ndame kwero mathikiria mari gwoke we how do akihutia iria Ako mundu yehe namba igiri handu ruera niguo ngai kihujo gike no giakwa andu aitu farothi ri no igakorwo akihiko kiambiriria tando Adamu atekete wihia ri ndai na atumia ri atumira mokire after wihia woka ndikana musugire tiriri kiria gitumire ngai uge ati ukona muhika mutumia waku ni muhikania ndikiriria ona watho ri ugite kwenye watho wari muru ugite atiriri aikowe na mutumia no muhikia nona ni akondo muru
Mwahitania nake nĩ mwona atĩ mũtigũikarania ũmwandĩkĩre certificate ya divorce mũtigane gũcokereria Mathai 24 ũcoke mwandĩkĩre ũguo mũtigane ahikio nĩ mũndũrũme ũngĩ mũndũrũme ũcio akue kana matigane watho ũgĩte ndũgacokie mũtumia ũcio ona gĩkorwo nĩ yagĩririe atĩa wamwandĩkĩre certificate ya gũtigana nĩkĩ ũguo nĩguo watho ũgĩte tondũ watho warĩ serious na nĩguo Ngai endaga so Bible ugeta tiriri Jesu akiuga tiriri gitumi kiria gatumire Musa andikire andiki ugo nigetha andu mandikanagire certificate ya ndigano ri ni umu wa ngoro kanitha ni ko hatukitie divorce magoti ni magwikana tarake ngwira barothi muthenya umuthe na andu othe mathikirie ni ira na hunjia ni ira haha uguo ri kanitha tangituma mundu matigane kanitha ni watigithania mundu ona kanitha ri konyithanagia mundu ni kirathimo heanaga tarithio certificate ri tuheanaga tagire citu uthia kurio kana ibuku ibuku iria ri by the way ona ku register ri taruni ri ngiko hikiri athire register kuria da register ri iria twaheo certificate ri ngithe mundu tiga ona muhunjia ewekero kana yo eweke gacokio ku thirikari-ini so mugitua gutigana ri mutiga kora pastor thirikari kana he mundu haha mundu ofairaga divorce na kwa pastor acha utia kuria ni mundu akakona yakire divorce so number one na nikiona kanitha haha kanitha kugea kinya mundu ati no mundu ucio matigane umuthi yo kanitha ngithira mundu atirire umuthi ati weru barothi na atie no tiganai atire kanitha ndugira uguo augu atia thirikari ni wekaga ati so ni wega kumenya handu hau okay mundu gatirire arumere matahenanagia ni makuire othe ale matahenanagia Baici, arumere mahendu si na nikio turuga atiriri no ma Kristo niwe ma na kile gituma atwarima ni Kristo weyohithania nake tondu kile kiratuma mundu uyu uri umenye mundu urahikia ri uramuhenia niki na mutu yathi gwikarania so tondu tene furuthi gatwarie ma tene kile gatuma andu mahenania ri to mundu utikuhikania murahikania already ngire box uramuhenia ngire box na mutigathie ki tondu he mundu ona kuu gwitu netie mutumia autana gukuwira roi tok na kuugua nganako netie muiritu ni ona baba itu ni sifu gwitu ruthingo ruthi rucirio na thitima na toruga kimutararia ru ndeciragia te muiritu ni akwirigira box ru eciragia ru egwikenia coke matiga no muiritu ukira gikenia kimwenda gwikinya no makinoka kwa ru hinde muiritu ukiroke no utire kiria matiganire hau ndumwire ma mwiri tuko ako ndako ndari tigana nake so muthuru uyu ciongi tugane muthuru hikanetie tigana mundu wene na ningugweta gwe ringi hanjokere mundu wa mbere kuhikia atumia ingi ari kuma rucero rwa Kaini uria uri rurume that's the first person of the Bible etagwo Lamek wahikirie atumia eri mathaa maitũ no mea nĩ mathirire twĩna ndagĩka tũthũthĩrĩria arũme acio angĩ erĩ tũkinya atano kana tũketire barothi tukamarĩkia Friday tukamarĩkia Friday tũmũrĩka arũme igana nĩ kana atatu twatigia arũme mũgwanja Friday nĩwe roka thaa thita na 20 ũgakorwo haha tukamarĩkia kũrĩa YouTube subscribe nĩgetha ndũkanariganĩrwo wana wa subscribe ndio ugatumira ka notification ingira live wewe Facebook follow page no like ndio ugatumira ka notification immediately twaingira live Nebe kwa ndo maigua urwe baithariki riu baithariki tugwetereire tukarikia no nego twambire kumuhe background ino ni yaga nigetha tukiingira ho ukorwo utaukitwo na tondu turamenya ni maundu maingi tha icio raigua kiongo yaku kiihũire o turu hara ore mwena wake ukarigu Ngai riu moyo ngumwika atia na mwendia rwa gĩtũmi ho riu twamenya so nĩkũrĩkia tũkũrĩkia thengiũ mũno kũrĩ andũ arĩa me gũkũ nyambĩrĩria na arĩa me YouTube nĩrona Miriam Wanjirũ Lucy Mbũrũ Matha wa gũthiĩ Anjoroge Gĩcira Ruth Dimash Lucy Gathoni Joe Fei mũndũ wĩtwo Miriam Kenyua Lucy Nduta Thata ya Ngoma
Kanyere Joseph, thank you muno makiria mundu gwitwa Esther Kamau, Mary Jerry, Cyrus Chege, Pauline Wangui, Joyce Haman Waithaka, Irene Wanjiku, Pauline Wangui, na andu ingi muno wale gwakina Haman Waithaka, thank you Paris Washira, asante sana, na Miriam Kenywa acio nä mekuria YouTube atete thome othe kwä må ndå wä na ya kä tå rore na warä a megå kå